Thaka short hivi. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Manju Tiles na twerekeire kũrĩa Mombasa for the first time in Africa. Omonde akorwo ĩkinya Mombasa. Makofi kwake. Naenda kupatana na Shawari. Lakini mimi hata nauliza Kamonde, mbona unaenda Mombasa na suit? Unakopi hii jamaa? Unakopi hii jamaa? Mombasa na suit. Ugobatie uke na kanya. Tukaingira ndege rĩ. Uthie ta ta a corporate Na eh? bado nataka kwenda kupatana na Shawalma. Shawalma ni nani? Shawarma. Nasikia kila mtu anasema shawarma, shawarma. We wina kanyatha kana ũgathiĩ bichi ũguo? Wina kanyatha kana ũgathiĩ bichi-inĩ ũguo? Katugathambĩra. Coka hau. Ũkĩndeithia na kĩnyatha kĩmwe. Saka nĩ ekũndeithia na kĩnyatha kĩmwe. So Manju, Yes. no tũtarĩrie hihi nĩkĩ gĩatũma ũtware the team Aha. Mombasa. Sasa tumeamua kazi tumefanya Aha. nä tå rutĩte wä ra biå Ĩĩ. na Kamonde na twä na timu nene nginya kå rå ria Ĩĩ. timu ĩngä thutha wa kamera ĩtonekaga no nä å ndå wa Kamonde na kamera na Chege Ĩĩ. nä ithuä tå koretwo kamera-inä Ĩĩ. here and there, here and there. Ĩĩ. Tauga reke tu pick some of the team tuthiĩ tu present the rest Ĩĩ. nĩgetha the rest tũgathiĩ Ĩĩ. na nĩ tũrathiĩ kwĩra customer Mombatha nĩ twĩkaga delivery Mombatha. Ĩĩ. Twĩna site Mombatha actually cirathiĩ na mbere na no tũkũmuonia. Ĩĩ. Tũcoke tũgĩthiĩ tũmuonie tũtihũthagĩra mbeca cianyu customers ũru, tũgũthambĩra o hanini arabu tũcoke. Ĩĩ. Ĩni. Hihi Tuko na kitu kama kũrĩ ũndũ budget. kũrĩ ũndũ ũngĩenda kwĩra Kamonde Aha. tũtaugĩte? Ĩĩ. Tigana kĩmũndũ gĩkĩ. Ĩĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũmwĩra? Kwĩ advice ũngĩmwĩra ya Mombatha? Ndege-inĩ ndamukwĩra ndaipa. Ũguo nĩ bure kũrĩa kondire ehunda yake yakuire. Ĩĩ. Kĩrĩa gĩkarĩ ndĩrenda ohe kĩ andothi ndaipa ohere kũ. No ndagĩka 45. Nginya ũguo Gũtirĩ kwararĩirwo. ndege nĩ kĩoro. Anasema utahara kwa ndege. Nĩ kĩoro. Do you know what is a flying toilet? Ĩĩ. Prime toilet. Eh. Ithe ti cioro icio cioro cia. Ũkorwo waigĩria dirisa. Ndio neno zuri. Asanteni sana na mtufuate pale Mombasani. Yeah. Tukitoka Mombasa tuende Canada turudi huku next week but one. Yeah. Thank you. Ĩngĩ ya ndege niĩ tu. Ya tũthiĩ airport. Ndĩmwĩre ndirĩ aca ndĩmwĩre ndirĩ ndathiĩ na ndege kwenda. Ũngĩ mũrĩega Fio. twathiĩ Mombatha Aha. na nĩ brand ambassador wao Majo wa Tiles. Manju Tiles. Onani. Kĩnuthia rekonike gũkũ. Tiga maũndũ mau. Kĩnuthia rekonike kũndũ kũrĩkũ? Mũndũ ndarumanaga. Kĩnuthia na Kĩnuthia gũkĩ rekonike atĩa? kũndũ gũkũ tondũ andũ aya matirĩ mũcara nĩ oire rũri akĩhara. Oh. No mũkani acenjirie tiru namba mbeca yaingĩra gwake. Tiga gũkorwo Kĩnuthia ũhana rekonike kũu nĩ mwaigua? Lakini ndĩrenda atuĩke CEO. Ate? Lakini ndakĩenda atuĩke CEO. Ũrakwaria gĩthũngũ. Ũragĩthokoria na hĩndĩ. Ekwaria gĩthũngũ ngakĩmenya. Ũragĩthokoria na hĩndĩ. We nĩ ũratuĩka CEO. Oh, rĩthiĩ. Eh. O toguo mũigua nĩ ũkwendwo matarĩrie matarĩrie. Mũmenye gũtirĩ gũcererwo wĩra. Chege Kĩnuthia nĩwe CEO. Thure arĩa mũbatiĩ. Aya ĩ. Rũciũ ũrarega. Nĩigana maranjĩtĩkĩra nĩ ta CEO. Matirakwenda. Matirakwenda. Monde nowe wanjĩtĩkĩra ithuĩ ti mũciĩ. Ithuothe mũciĩ. Ngwenda ngũmonagia ũrĩa megwĩka. Aha. By the way, we have to focus on this eh. Yes. Ona majuu ũngĩendelea gũthaka thaki. Ũrarire gũbuta, eh. From today Eh. nginya rĩrĩa maju makauma Mombatha no CEO. Kĩnuthia wanyu rĩ. Gũtirĩ. Nĩ makũrega. Ndĩ serious ũka. Ainũke. Rĩu ndĩrenda muone ndĩ serious. Ndauga kuma ũmũthĩ no CEO. Kĩnuthia wanyu. No CEO. Kĩnuthia. Ugairaira no CEO. Kĩnuthia. Ũyũ nĩwe ũrĩkoragwo e PA wakwa. Ona, kuma ũmũthĩ muonete ũũ nĩ ta mwĩkĩte atĩa? Ta mũnyonete. Nĩ mwaigua? Wĩra nĩ kũhingũra thaa cigana? Thinacara. Thinacara mathaa mau ma thaa igĩrĩ niĩ ndikwenda. Nĩ mwaigua? Muthae sana. Pili, ũrĩa tũratena manyira ona. Gweta ũcio ũngĩ. Igĩte. Kĩnuthia arĩa huta andũ erĩ. Pigieni simu. Haya, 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 haya. Kujeni, kujeni. Winoga nĩ niĩ ũrarakarĩra ũka. Na Mombatha icio ndũgũthiĩ. Ũnawe. Sawa. Sasa kujeni, kujeni, Watu wa kujeni. Manju Tiles, Yeah. Mombasa. Yeah, yeah, yeah. Sawa, alo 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 alo. Tunaenda Mombasani na Kamonde na Chege. Sasa Kinothi ameachwa kama CEO. Kama CEO. Wacha tukubali Kinothi ana makofi. Woza woza. Eh, Na tunamwachia na mnyama, tunamwachia mnyama. tunamwachia mnyama. Thiĩte ũguo toka. Heana brief yaku onawe uge nĩ wanjĩtĩkĩra ndĩ ta CEO gũkũ. Ngwĩciria nĩ twetĩkĩra kĩnũthia Eh, no kĩrĩa mũgwĩka rĩ nĩ kũgira accountant eh, akorwo akĩkia the payment rĩ eh, eh. Akorwo akĩ payment kũrĩa irathiĩ. Kĩnyararĩte andũ. Ũyũ kĩrĩa no atuĩke mũndũ mwega no mbeca nĩho mahĩtanagĩria. Nĩ ũrĩ ndakũra. Kĩrĩa gwĩka rĩ No no ũyũ akiuma Mombatha ũrakora ndĩmwandĩkĩire irũa rĩa kũinũka. Ewe. Accountant take notes. Ũgakora ngũbutĩte. Ũgakora ndaheirwo majukumu mothe. Eh. We nĩ mũciĩ. Nĩwe ngũtua head of brand ambassador. Nĩ ũguo nĩ thayũ. Thank you. Eh. Ũyũ ndageria na hĩndĩ ũrageria mũhĩndĩ. Ũnegererie rĩu ngari. Kifungu iko wapi? Hata sijui kwenye iko. Na darasa mimi si si. Nataka kuchukua fursa hii kuambia ya kwamba mimi naenda Mombasa Sawa. na ninataka kwenda kupatana na huyo mtu anaitwa Shawarma. Nimesikia kuna shawarma. Wewe shawarma. Eh. Eh, come on. Shawarma no. Etho githi. Ate mũndũ ndaingĩra ndege na iratũ. Na thura ya thĩinĩ to mwena arute ndarĩ thura ya thĩinĩ ona thura ya thĩinĩ ndarĩ ndarĩ thura ya thĩinĩ arute kĩrĩa ĩ na ona ena diaper ndimohete diaper tondũ ndaigire ndamwe gũtirĩ kĩo ena nginya diaper mwanake ũyũ ena nginya diaper ndarĩ ndamohithia nginya diaper Mwana wa mũthĩni athiĩ akone mĩago. ĩ ndarĩ ona ndege ũyũ ĩ kĩndũ gĩake kĩũmbũka korwo nĩ kĩburuta korwo Nyandarua nĩ kĩburuta na korwo maĩ mahiũ ĩ ndege ĩ mũtitũ wa ndei niĩ ndĩroka Ĩroka. ĩ nĩ hĩndĩ mũtitũ wa ndei Nĩ werwo ũguo? Aca. No hĩndĩ yokĩte cukuru gwitũ. Ndiũ nũ wokĩte. Ũga wathomagĩra cukuru ĩrĩkũ? Ĩgoka yũkĩte ateti mokaga na ndege makaiga hau. Ĩni twahũragĩra. Mũcibi rĩu ngũthiĩ naguo ũguo. Ũgagĩthiĩ na ndege. Eh, ndũgathomwo nĩ kompiuta. Ndũgathomwo nĩ kompiuta. ũkaga kwĩra manju atĩa Niĩ kwenda kuoya mweke ũyũ njĩre Manju Tiles nĩ thengiũ mũno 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 nĩ tondũ wa kũnjĩra nĩ ekũndwara Mombatha na ngũtwarwo na ndege na niĩ maũndũ mothe marĩa njerwo ma ndege-inĩ nĩ ndahingia ndirĩ thurua rĩa thĩiniĩ na nderwo ndikohe mũcibi ndacoka nderwo ndute ngĩingĩra ndege ndute iratũ. Ũkĩingĩra ndege harĩa hagũcekwo nĩ harutagwo iratũ no ũkĩingĩra ndege no nginya wĩkĩre iratũ matigakwĩre ũrute iratũ. Ngĩingĩra ndege. Ĩĩ kũingĩra ndege nĩ gwĩkĩra iratũ. Tai ĩbatiĩ gũkorwo haha. Chege nĩkĩ atarĩ na tai? Nĩkĩ Chege atarĩ na tai? Nĩ wa mũtingĩkĩhana na ũguo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ Kambuni ya Manju Tiles nĩyo yandwara kũrĩa Mombasa. Na kũrĩa Mombasa nĩ ngũthiĩ gũcemania na mũndũ ũcio. Ũkĩnjarĩria ũkanjarĩria na itĩo. Uwe na As the new CEO. Kũrĩa niĩ nĩ ndĩra Manju expect Tiles. nĩ ndĩra expect gũthiĩ gũcemania na he mũndũ ũranjĩrire etagwo atĩa? Etagwo Shawarma. Shawarma nĩ ngũcemania na Shawarma Shawarma. na Mshakiki no ũcio ũngĩ Mahamuri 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 acio othe nĩ ngũcemania nao. Nĩ ũkũheana discount? Yeah. Nĩ ũkũheana discount kana kuona atĩa? Ĩ andũ arĩa mũkũhota gũka mũrathiĩ thikũ cigana? Ithatũ. Thikũ ithatũ. Ĩ. Mwĩhĩkahĩke. Ĩ. O ũrĩa ingĩenda kũmwenderia no igua niĩ hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria. I'm the new CEO there. Ona nĩ ngũbuta andũ othe arĩa mararuta wĩra kũrĩa. Ndehe bamĩrĩ itũ. Wa mbere we ũgĩcoka ũguo ũmenye ndũgakorwo wĩ wĩra kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa kwa Manju. Wanyita? We ndũgakorwo wĩ wĩra kũu kwa Manju. Mũndũ ũrĩa ngũnyitĩrĩra tu nĩ Kamonde tondũ nĩ karĩte thĩna no komagaru kamũndũ gaka. We ndingĩamba gũgũikia Ndĩna- nja. ĩ, ndũkahute, Wanyita? ĩ. Mũke na mũkaguo. Ndĩmũheithie wĩra kũndũ kũrĩkũ? Kwa Manju Tiles. Kwa Manju Tiles. Eh. Koguo customer ciothe nĩ ni mũrĩkoraga kũndũ kũrĩa you are very much welcome at Manju Tiles. CEO ndũkĩarĩria andũ arĩa twathiĩ gũkora kũrĩa Mombasa Andũ a Mombatha nĩ gũtwarĩrwo ngũmũhoya tairo. mũno mũngĩhota kũni abductĩra Manju kambuni ĩyo ĩtigwo biũ ĩ yakwa. Ĩ, kambuni ĩyo ĩtigĩrwo yothe ĩ yakwa. Ũkĩmahoe wĩra wa tairo ko Andũ a Mombatha, Ĩ, nĩ andũ a anene na Mombatha o site. ũguo tuoka rĩ, rekei thabarĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgakorwo nĩkĩ nĩ wĩra tuoka Thaa ici twathiĩ kũmũrutĩra. site ya mbere no nĩ tũkũgĩa na site nyingĩ Nĩ tũkũgĩa na mũno. site. Na rĩu andũ a handũ harĩa makũhĩngĩca rĩ ũgĩthiĩ Mombatha rĩ Chege nĩ yagũtwara wega no rĩu mũndũ agĩkĩra thuti kila mahali Mombatha reke ngĩkwĩre ũngĩathiĩ rĩu na kaptura Onake akĩrĩ na- ndũngĩathiĩ na thuti. ona Chege ũngĩkĩra kaptura tondũ rĩu kũrĩa Ũranyona na nguo ĩngĩ. Ũranyona na nguo ĩngĩ. Ita Mombatha mana nĩguo rĩkorwo rĩakarĩte Ĩ, no inyuĩ kĩrĩa mũigĩte No ndĩna kĩnyatha gĩa gũtuma. inyuĩ nĩ mwamenyerire thĩna. Ũgatubĩra na thuti. Niĩ ona no ndubĩre na thuti na tai. Tene mamenyerire Rĩu nĩ kĩĩ kĩu wĩkĩrĩte we? gũkũ rĩrĩa merũ nĩ Nairobi na niĩ ndiragĩthiĩ Mombatha Ĩ? nagĩũkĩra kuma na heho Kĩrĩa njĩkĩte rĩ, niĩ ndirĩ ndaroha wa mĩtumba gwitũ, gwĩ kĩrumi tũthiĩkĩre mĩtumba. Mombatha gwĩ kĩrumi tũrĩa kĩmĩtumba ndingĩtĩkĩra kũnyua nĩ kĩrumi. Na nĩgĩkũrĩte. Niĩ ndoka kĩharo no Chege arora kũngĩra. Na nĩakũrĩte. Ĩ ni ndona nĩ rĩtuoka. Chege na in case kũrĩa nĩ ũgũthiĩ wonane na tũmĩthũngũ tũingĩ mũno harĩa ndũgathiĩ kuonania o mathomo waku, no ũteithĩkĩre handũ harĩkũ Harĩa wĩigue wĩna visa, wĩigue wĩna passport, rĩ rĩngĩ waragia gĩthũngũ. Ona nĩ wĩkĩ ũgũtigĩire CEO, acting CEO namba ya thimũ kana nĩ ũkwenda ũhũragĩrwo? Namba ya wĩra 0716 759 564. Ĩĩ, nĩwe yo. Nĩ ũmĩmastire. Ndoiguanĩria CEO no ya gũtũmĩrwo mbeca no ngũcoka njenjanĩrie harĩa ũguo, mũtikamake, wĩra nĩ ngũmenyerera. Yes, bwira tũrĩkĩtie kĩama tiles cia gũtũgeithia. By the ndatigua atigĩra kĩnuthia kĩrĩa nĩwe watigĩra kambuni na gũkũ kwendagio tiles, amendagia tiles, Maju, wĩtagwo Maju Tile Paints. Products include tiles, paints, showers, locks, Vanities, vanities, bathroom accessories, bathroom accessories, kitchen accessories, kitchen accessories. Ndio hizi toilets, SPC, hizo vitu zote tuko nazo pale Maju Tiles. Yes. Na tumeenda kuonyesha watu wa Mombasa ati delivery tunaweza fanya kila mahali. Tuko na client pale Mombasa, tutaenda tutembee kwake. Kama pia uko Mombasa na uko na site yote, apartment, mansion, tunaweza kufanyia delivery kila mahali. Mafundi wetu wako huko na kazi tunaweza fanya fiti. Sasa Kamoda amedanganywa akakuja na suit Mombasa, lakini haina shida. Ameambiwa hafai kwenda na boxer. Ama Umesema iko kwa mfuko. Sikuwa mmeniambia hivyo. Boxer iko wapi? Ah. Nivae. Amedanganywa anacheka akuja na suit. But anyway, ni sawa tu. Yes. Niĩ nyonire njĩkire ma open shoes na naona Chege na thuti na open shoes. Nĩguo. CEO na akĩoka na open shoes. Nĩguo. Nĩ twakĩmũtigĩra wĩra na arauga nĩ egũbuta andũ. Chege, toka haha nĩgetha kamera ĩkuone. Ũcoke haha. CEO arauga nĩ egũbuta andũ wĩra ĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ megũ survive. Andũ a Maju Tiles, mũkĩmenye mwĩna CEO mwerũ. Nĩ kũnyua auga thinacara na mwĩke hitha na moke mamaji hau rũcinĩ. Parade tũrĩambaga gũthiĩ parade, makamba kũmaji. Twakĩigua mũno. Nĩguo. Andũ aitũ a Mombatha, twetererei. Asante sana. Na nĩ makĩona nginya ciu wĩkĩrĩte cati ihanaine na tiles, tiles ndonire cibuatanĩte cithiĩte kũhana ũũ. Nĩwĩbangĩte. Parkson kũu to kũnuma. Okire machĩte na tairo. Acha. Machĩte na tairo. Kwana thea Parkson. Wega biũ. Nĩ mwana twĩna Kamonde haha. Twathiĩ Mombatha he delegation itũ tweteire kũrĩa ya andũ arĩa marekũnia wĩra wa tairo. Rĩu tũgĩte kambuni ĩno ĩgwĩtwo Maju Tiles rĩ, nĩyo ĩgĩte ngumo mũno, nĩ ĩhũranĩire nĩ ngũthi cia gwĩkĩra tairo. Twathiĩ kũrĩa Mombatha thikũ cigana 3, no rũciũ rĩ, twamwĩra twathiĩ maire kidogo rĩ, tũgũthiĩ kuona customer iria aitũ mena site. Nĩ tũhũrirwo thimũ mũno tũkona twĩtwo twĩtware ũyũ mwanake ũrona haha ndarĩ athiĩ Mombatha. Nĩ ndĩrenda athiĩ akĩona kĩ, ndĩrenda athiĩ akĩona kũndũ gũtarĩ ngĩma. Nĩ wona rĩu rĩngĩ athiĩ kũndũ gũtarĩ werũ ũtarĩ ngĩma. Ndĩrenda kũmũtwara kũrĩa Mombatha. Oh, nĩ kũrĩ ngĩma. Ĩĩ, kũrĩ ngĩma kũrĩa Nyandarũa, na handũ amenyete kũrĩa kwao nĩ Nyandarũa, na mũno mũno rĩ, mathiaga gũkora rĩngĩ waru iria magetha, makagetha iria njega. Ũhoro wa wĩra. Rũthikĩrio. Ũhoro wa wĩra. Ũhoro wa wĩra. Waru iria njega rĩ, makagetha, mageka atĩa, makendia, magatigwo makĩrĩa makũgi. Aria ũhoro wa Rĩu wĩra. ndĩrenda rĩu Majuni akawĩra mwega mũno ndamwe tũthiĩ tũkĩona customer irĩkũ. Rĩu customer aitũ arĩa othe me Mombatha, rĩrĩa kũmuonia Kamonde, mwanake mũirũ biũ, mwanake ũngĩhutia ũguo ũgatigwo na ndoro njirũ moko, mwanake mũirũ biũ rĩu ũka kũrĩa kũrĩa kũ Mombatha mũtatere kũndũ kũrĩkũ kũrĩa Kamonde kuona atĩa? Kwanza nachukua hii nafasi ni kule tutiliaragia Gikuyu. Nachukua hii nafasi kuwashukuru fursa. Nachukua hii fursa kuwashukuru sana sababu mumetupa hiyo nafasi ya mtodogoo. Twaja poa ni twaja sababu ya kampuni ya Maju Tiles, sababu sisi ndio ngusi nguthi nä ithuä ngũthi gwä tairo. Wĩte goons. Nä ithuĩ gwä tairo, na today is my first day I'm enter ndege and I'm coming to coast. Kũrũga Mombatha ũgĩtonga. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtangĩenda kũhetũkwo Ũkuga atĩa? rĩ, ndũgĩtũhe namba yake. Wenye tunahitaji kununua tiles, na niliwaambia siku hizi tunauza mpaka paint, tunauza tiles, tunauza vanity, tunauza gypsum, tunauza SPC. Hizi vitu zote unaona ziko hapa, tuko nazo na tunaziuza. Tukienda Mombasa, customer wote wa Mombasa, na si Mombasa peke yake, everywhere in the country, tunaweza kufanyia quotation, tunaweza kufanyia delivery, tunaweza kufanyia installation, na uko karibu sana Maju Tiles. Maju Tiles uko pale Mombasa Road, Libra House, direct opposite Samia Business Park, Kabisa. na mko karibu sana. Asanteni sana. Yes. Asanteni sana. No ndagakũmakia atĩ tondũ atĩ nĩ waĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ irainĩte mũno akĩambata ndege. Ĩ gũkũ. Rĩu rĩu ĩngĩ Orĩte. agĩkwĩre. Na ũmũthĩ nĩ Gũkũ akũrĩte. ũrĩte nĩwe watũcarithĩria, ona kaba niĩ itarĩ ndoka, kaba niĩ itarĩ ndoka, ũyũ ũrĩte ũrĩte. Thank you.